Afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, maabitha honge itiganĩte cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Murang'a macerete mwena wa Gakoigo hamwe na ceceni ya borithi ya Maragwa. Icera-inĩ rĩrĩ, njohi cia ibango rita 500 hamwe na bangi ĩtaramenyekana ya mbeca cigana nĩ ithũkangĩtio arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ. Tutaongeza strength katika area na si magari peke yake, tutatumia means zote, kwa sababu ukienda mahali kama Chagaiki sangine hata haiko mahali gari yaingii sana. Tutaenda na means zingine kuhakikisha kwamba ukitoroka pale chini tutakupata, na ikikuwa ngumu tutatumia hata drones kujua mahali wewe iko, mahali unatorokea. Afitha thirikari no marutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa makoretwo makĩenderia andũ ethĩ ndawa cia kũrebia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, akiuga nĩ mekũhĩtanwo nao. So nataka kuwasihi, nimeshukuru wa viongozi katika area hii, waheshimiwa wanataka tufanye kazi pamoja ili tutoe hii changa ya drugs na illicit brews ili wananchi wafanye biashara. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra acakaĩte wongerereku wa ũhũthĩri wa ndawa ici matũũra-inĩ mamwe ta Gakoigo na maica mathĩ, akiuga no cingate onjoria arĩa mangĩenda kũigithia Maragwa. Na nigetha tugerie gucokia ritwa na tucokie nginya matura biacara icoke, tondu maya ni maundu mamwe matumite biacara guku ithie thi, ona tukaga andu mekwenda guka ku invest, na koguo ni muthenya wa gucokeria regional commissioners ngatho ni undu wa gwitikira gutuigua na guka nigetha twaranirie na tumenye hihi ni atia tukuruta wira. Maabitha aya ni magite na giikaro na ikaria Maragwa kiharo-ini gia Gakoigo aria macokeirie thirikari ngatho ni undu wa guteithia gucokereria kwa ugitiri. Netwega security tia borithi security ikoro ya nie nawe tuko tukirorana na nigenete muno tondu nginya maundu maya mari kuma bangi maundu ma njohi mamung'ari ni megutwikundera na borithi metikira kurutithania wira hamwe na ithui niguo turutithania wira nao niguo tugie na stability ya wakuitwo Maragwa. Ni lazima tuwe na collaboration ya security apparatus and judiciary, kwa sababu wakati mwingine niona huko kwetu kijana watu wanapiga kelele, anapatwa na bangi, anaenda kotini, anapatiwa faini ya 1,000. Sasa hiyo siku ingine anarudi anauza hiyo bangi. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Siku ya leo ni